Ni muingi wa kaunti ya Kirinyaga haria mekoihirwo ni matukuya makirungana na kuiga barabara ya Kutus guthie Samson Kona magikumithia meri ya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ya kunyuria gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kiumia kihituku. Gavana Waiguru ndarumaga mundu no muthenya wa ira ni kuragira mundu ramuruma na Rigathi arwe ndangiruma gavana witu Waiguru tucoka tumume thutha. Miario-ini yake kiumia kihituku ari mwena wa makutano Gachagua okireire Waiguru kumana kurutithania wira na thirikari akimweta umwe wa aria marathigana gicigo kia Mount Kenya. Miario ino igiukirwo na njira nene aikari ya Kirinyaga. Mwera Gachagua na andu make atiriri irumite thia gothoni. Mwera Gachagua acaria kamukawa kega abonire Waiguru thimu akimuthaithaga tondu ni ndemu smart na nikendetwo ni andu monde. Kuringana na aikari aya, Waiguru ndakoretwo akihura uteti makiuga akoretwo akiruta wira uria mamuheire wa kuhacithia kaunti ino na uguo ndagiriire kuingiririo bara ici. Gutire mutumia ungi waneka maendeleo tani Waiguru uria twikite maendeleo thiini wa Kirinyaga kwanza thiini wa ngurubani turaturaga tuthiagira matoro-ini na thaa ici riu tuthiagira kabros-ini kana ni ati ayu uguo Gachagua mau utatwereire hindi urari munini wa president ona riu ndugatwerere tutikomenda. Ni mokireire Gachagua makiuga akoretwo akienda atongoria othe mamurumirire mategutua matua mao makiuga kuri Waiguru uyu ni undu mategwitikira magikinyeria ndekugia na ngwatano yothe na Gachagua. Weka unenda kwenda Gachagua na ngo direct go Gachagua direct Kirinyaga tutegoka kwirwa kanua na kanua kaneni niturenda maendeleo na kindu turona tendo mothe mekuthie wa munyoro ana matego sabuta ndio cia DCP mategeto tunaitas tondu no nginya ukorwo na kaundu kae gutuma poro. Nakuo kaunti-ini ya Embu muingi ni utabanirie murungano wa gukira Gachagua makiuga meri yake ya muthe wa Jumamothi kaunti-ini ino akierekera gavana Waiguru na Cecily Mbarire yari ya kwagira atongoria na atumia gitio makienda atongoria othe kuheana itio ona thengi wa mwahuria mundu aranyita mbaru. Kiuria kia mbere nyambe ni murie aciarirwe nu njoke gia kairi ni murie kana ena mundu muka gwake nyomba atwire niguo akorwo akimenya nginya karavani rio yake tutikwenda kuona mundu muka koguo tue tweta aikari a Embu turenda kumwira atiriri tutikumugiria oke gwika siasa ciake guku makutano arugama makutano no arumire mutumia wetagwo Waiguru. Uteti wa githurano kia mwaka wa 2047 ni wambiriirie na kwa ihinda riri twateti tumarikite kiharo-ini amu nginyagia muingi kaunti-ini ya Kirinyaga magiukira uria wari munini wa president Rigathi Gachagua makienda atie gavana Waiguru. Handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga Gitagwo Wainaina wa Kiarie.